Kwanjia o muciĩ kwa mũmbirarũ gũthiĩ mĩciĩ mĩirigĩre na thingo cia ihiga iria cia mahiũ maramomora matũũra-inĩ ta Nanga, Cũani, Greystones gatagatĩ ka mangĩ. Ũici wa mahiũ wĩhĩrĩirie ũũ atĩ mũndũ wĩna kagombe gake na makĩria ga gũkama ararara atarĩ toro na wagagu mũingĩ. Mĩrĩ Waithĩra nĩwe wa ica ikuhĩ kũiywo ng'ombe ciake 3, 2 irakamagwo na ĩmwe ĩrarĩ na ihu. Gũcoka gwĩka atĩa na nĩ thiaga thukuru twa atumia ndĩrĩthiaga nakĩ rĩu ngĩkiuga mbu mũno ngĩrĩragĩra Ngai ngoria Ngai korwo nĩ kwendia nĩ ng'ombe irarĩ nene mũno ĩmwe no ikinye 200 mekĩndũ na tũtirĩ kambuni na nĩ manjoera na matinoka kũhoya karia ndamaima na niĩ ndimanaga niĩ ndĩramahoera Ngai ngamera atĩ ũcio woire ndakae kuoya kahiũ na igũrũ atinie ng'ombe icio mũtwe tondũ itiarĩ ndwaru amĩige arĩithagia anyuagĩre karia. Nake Jacinta Wambui kuma Nanga aiyĩtwo ng'ombe maita 2 mwaka ũyũ, rĩu akiuga ona nĩ atete mwĩhoko wa gũkarĩithia rĩngĩ. Rĩu he mũtumia mararĩ gwake nĩgetha moke gwakwa ngui yake ĩrekĩrĩrwo ndawa na maiguo nĩ kũra marorire marathiĩ rĩu nĩguo mokire gwakwa na tũthiĩ tũtiaiguire. Kũu mũciĩ kwarĩ na andũ makĩria ma 11 na gũtirĩ na mũndũ ũmwe waiguire. Rĩu ngwĩciria kwĩna kĩndũ maratũmĩra. Aikari makiuga thengia wa matũũra maya gũkũra na njĩra nene, ceceni ya borithi ĩrĩa ĩkwa mwena wa Greystones no ĩtũire matungataga na ĩrĩ o borithi 2 tu arĩa nao ona matarĩ ngari ya kũhũra mĩriũngo. Ecirĩtie nĩ ũndũ Mainabu acokire kũmenya nĩ ng'ombe mekwendaga tondũ ona ateithirio nĩ kũũra akĩingĩra kũu Mainabu-inĩ mamũrathũkiria mũcinga akĩũra. Aikari matũũra-inĩ maya marerĩgĩrĩra korwo borithi ĩno ya Nanga ĩrĩa yakirwo mĩaka 3 mĩhĩtũku yakorwo ĩkĩreherwo maabitha borithi hihi ũici ũyũ wa ng'ombe mĩena ĩno waya kũnyihanyiha. Ribotera Inooro TV kuma Nanga Mitubiri Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.